Riaya amatura matiganite marungai Kajiado ya Rugongo marurunganite kanini na kanene, amwe yao mari na ibango na angi mehumbite matonyo mari na mandiko magitetia gutiganirio kwa waki wa barabara ya gataka guthie Rungai. Barabara ĩno na ĩrĩa nĩ ya kilomita 2.5 matariirie ĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩo, makiuga ĩihũire marima ũũ atĩ to ngari iraremwo nĩ kũmiumĩra, amwe na biacara nyingĩ gũkũ nĩ ciahingirwo kumana na mathĩna ma bara. Barabara ĩno nĩ tũcoketie thutha. Barabara ĩno nĩ yagĩrĩirwo ĩtũnyitanithie andũ a Rungai kũrĩa mwena ũrĩa na andũ a Gataka na Karen. Lakini thaa ici ona andũ a Kware thaa ici tũkĩaria haha andũ a gũkũ nĩ maragiĩka mũno. Ni maragieka ona modo ena disability barabara ĩno ndagĩthie ona wheelchair ndege sukumirwo haha itũra-inĩ rĩrĩ moka kũnyitana na ithuĩ tondũ nĩ tũrĩte thĩna mũingĩ mũno. Gũkũ kĩndũ kĩa mbere irema nĩcio twĩna cio nyingĩ nĩ ũrĩa bara ĩno ĩtwĩkĩte. Biacara nĩ ciahingirwo ngĩrora, hatirĩ handũ hena biacara, handũ hena biacara haha tondu maundu ni maharaganire. Aikari aya matariirie maturite na ciiraniro cia maheni na itakinyanagira kuona barabara ĩno maugite ituĩkĩte gĩtumĩro kĩa uteti. Kujeni Gataka Road muone vile watoto wanateseka. Over 10,000 students are passing here. Tuko na people living disability living across this road. Tuache siasa kwa hii barabara, tunaomba tuletewe barabara. Another thing, they have made it a campaign thing. Every time kila MP akiingia, nitatengeneza Gataka Road, nitatengeneza Gataka Road. Your 5 years zikisha unaenda another one. It has become a campaign trait for them. Na rĩu makiuria thirikari kumathondekera barabara ĩno kuona inyitithanĩtie matura maingĩ ma Rungai na noyo ĩngĩhũthĩka harĩ kũnyihia mũhatĩkano taũni-inĩ ya Rungai. Ciana inyua Rũkũngũ mekĩrathi. Kwoguo barabara ĩno nĩ twerirwo ĩkũhingũka nginya Kitengela na yathi mwena ũyũ ĩkũhingũka nginya Ngong. Nĩkĩ kĩragiria tũthondekerwo barabara ĩno na nĩ twerirwo Waruto na Ngogoyo ithuĩ tũtirenda kũmenya tondũ nĩ atwĩrĩirwo barabara na twerirwo ona inchi nĩ mekũbaidika. Barabara ĩno ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga barabara cia kilomita 65 iria President Ruto eranĩire kũrĩkĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rugongo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rungai Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.